Gĩtĩo kiuga wĩra wa makanga nĩ ũtungata ta ũrĩa ũngĩ. Nĩ ũtungata ta ũrĩa ũngĩ. Wĩra wa manamba kwanza kĩndũ kĩa mbere ndakwĩrĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ atĩ rĩrĩa thĩ ĩgathira manamba no magakorwo magĩtwara andũ nginya matu-inĩ. Rĩu ũmũthĩ ũyũ ũngĩrora ta mwena ũyũ rĩ, nĩwona ũrĩa twĩna cash crop. Rĩu ithuĩ cash crop itũ nĩ ĩno. Rĩrĩa mũragetha mbembe rĩ, ithuĩ tũgethaga andũ. Namo manamba handaga rũcinĩ hwainĩ akagetha. Tota rĩu niĩ nĩ handĩte na thaa 8 nĩ ngethete ngainũka. We wetagĩra mwaka mũgima. Rĩu nĩyo cash crop kaĩ we ũkĩgetha rĩ ithe nduga rĩu nĩ hĩndĩ ũragetha magetha maku. Rĩu nao manamba nĩ hĩndĩ maragetha tondũ nĩ ndithemba. Ona ngwĩciria no wĩrorere. Nĩ wakĩona. Nĩ kahũa nĩ keru mũndũ wakwa. Rĩu wakĩona ndĩrakũra ta rĩu thaa ici manamba rĩ aikarĩte thĩ rĩ no ahũragĩra thimũ mũtumia. Akamwĩra we gĩtheri nĩ gĩtharũku. Mutumia akauga akamwĩra kama nakĩo nĩ ndĩroka na nyama to kahũa nĩ keru. Kahũa nĩ keru. Rĩu nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ na ngera andũ mwaka ũyũ mũndũ ũtarĩ na Christmas andũ ta rĩu akameme mũndũ ta gatonye ũmwĩre okorwo ndarĩ na handũ ha gũthiĩ rĩ oke manamba ndĩna mbia. Ta rĩu njogo ĩ hau bubu ĩtarakũga no thĩnjire gatonye mwĩre oke mwĩre manamba mena kahiũ. Rĩu twĩ mbere mũndũ ndakarĩe thĩna manamba mekuo. Nĩ ihinda rĩa manamba kuoya. Ihinda ritũ rĩu rĩa kuoya. Ta rĩu ona ndĩrendaga nginya mũndũ ta Kĩgotho no amenya kwao nĩ wĩyumĩrĩrie nĩ kũraihu matiragetha nĩ oke ndĩmũteithĩrĩrie. Kwani matiahandĩte. Kwao matiahandĩte. Rĩu nĩ wakĩigua rĩu manamba nĩ na rĩu ona nĩguo ndĩrera andũ aingĩ atĩrĩrĩ ngamera atĩrĩrĩ thigũkũ ĩno rĩ maikare me chap chap tondũ ũmenye ĩrathira tene tondũ rĩu no amenya nginya ona Jesũ ndegũciarwo thaa thita. Jesũ ndaraciarwo thaa thita mwaka ũyũ. Araciarwo thaa 4 nĩ ũndũ wa curfew. Rĩu nona rĩu nĩ tũrahĩka maũndũ rĩu manamba nĩguo mareka rĩu mũkũrĩa tene tondũ thaa 4 rĩ ithuĩ tiguo bacirĩ ndagĩra maũndũ ndĩmagĩthira tondũ ũmenye rĩu Jesũ thaa thita rĩ agatwarwo na kĩna kwĩna curfew. Ndangĩhota gũthiĩ. Ndatigĩte tũkĩgiana andũ wanjĩrio no kĩhana to kũnyararithia wĩra wakwa ũkiuga atĩ niĩ nĩ kĩriũ hũraga gũkũ tukane kũhũra tũhũraga kĩriũ. Atakĩrĩ athomu journalist na matereba matikorwo marĩ athomu tondũ ũngĩrora ona mũndũ ta journalist rĩ rĩrĩa akwĩrĩte Bibilia-inĩ ndirĩ ndona andũ journalist. We ũkĩnjĩra atĩ andĩki a marũa marĩ ho andĩki a marũa rĩ Bibilia-inĩ rĩu moka riri rĩ nĩo poster. Nĩ amatũmaga marũa ti njũĩ. Ijuĩ nĩ kĩrĩio mũhũraga mũndũ. Ta rĩu ithe ndĩrona nĩ kĩrĩio ũrahũra. Nĩkĩ ndĩ wĩra na kĩrĩ wĩra. Aca wĩra ũrĩkũ ta rĩu niĩ thaa ici ingĩũrio atĩrĩrĩ mũtiarathi kũ nona nĩho ndakwĩrĩte ithuĩ tũkuaga andũ tũkamatwara kũndũ kũrĩkũ Gĩtarĩ Bungoma no ithuĩ journalist inyuĩ no mũtwethire nĩgetha mũrĩe ta rĩu we ũranjetha nĩgetha ũrĩe. Ndũgakĩrehe njino ningĩ. Ti njino kwaria. Na nĩho ndakwĩrire nona thaa ici ũngĩrora wega ũngĩenda kũrora wega na ũthime wega rĩ nona manamba nĩ andũ athomu mũno. Manamba nĩ kĩ? Manamba nĩ andũ athomu okorwo no nyandĩkĩre njanji rĩthiti na ikare haha rĩ anjetere ndĩmwĩkĩre ngari rĩ na we nĩ wa ndigiri na niĩ ndĩ wa ndimaina rĩ. Manamba nĩyo kuga na nona ta rĩu ũngĩenda kũrora ta rĩu rĩrĩ kũrarĩ na corona matatũ irahingwo itikaume kaunti nginya kaunti nona rĩu kuma kaunti nginya kaunti. Nona rĩrĩ kũrarĩ na corona andũ othe marĩ mĩciĩ no manamba matigarĩte ũrĩa ndakwĩrĩte atĩ manamba nĩo makarigia andũ othe mararĩ mĩciĩ corona hĩndĩ ya corona ithuĩ tũratigĩtwo. Ta rĩu we wanjĩra wĩ mũthomu we warĩ na ngirĩndi ĩrĩkũ harĩa form 4? Manamba nĩ mũndũ mũthomu akĩrĩri thomete kwĩ manamba mothe na ndarĩ na D-minor. Kĩrĩri no yarĩ B. Tondũ yacenjirie. Yarĩ B ngĩtinĩria mũndũ ũtathomete rĩu ngĩmũnengera D na niĩ D ta nyititharia D na D yũkaga B. Ndakĩigua rĩu Christmas ĩno rĩ andũ maikare wega na mũndũ ũtarĩ ndakarĩe thĩna manamba mena mbia. Mena mbia. Ona mũngĩenda rũdi rwa manamba no nĩ mweri na reke ngwĩre ũndũ ũmwe ngwĩre nona manamba nĩ mũndũ wĩ mathabu no Januari ĩngĩkinya wone mũtumia na mwana anyitĩte guoko agĩthiĩ rĩ nĩ mũtumia wa manamba nĩ athiĩ tondũ rĩu wĩra gũtirĩ. Nĩ wakĩigua mũtumia wa manamba mbeca ciao nĩ ndithemba rĩu nĩ keru.
Januari deku. Januari atumia gia na reke ngwire nona muma namba atiri andu atakoragwo na advantage to tari ungirora atumia gia manamba ri ni athaka to tuthura makiingira bathi kamera ya boti ya hivi gotire baraba we mutumia mucoki uguo thengia ya kuingiria andu no moreka no urathurira hau ri uri utari ugatigo manamba gotire mutumia mucoki manamba ni athaka ni uri wacera goko ni uri ukaetagwo Elizabeth arabu ndiragikwira atiriri etagwo Elizabeth my first born etagwo John ndathoma kirikaniro kiranjira atiriri Elizabeth ri ni nyina wa John the Baptist koguo Jesu abatithĩirio karunga haria mbathiĩte falls gwakwa arabu he kindu nyenda gukwira nui journalist ona to mura ta muri athomu mutiri athomu tariu no na gitotige gutinda ugicokera hu hama gogota bakwire tariu no na baruya ni Bantu na ni wikira gituma maikare Bungoma ni ui origin ya Bantu ri ni Congo riu tukiuma Congo nigetha tukeri twakinya marabari mbura ikiura majia kungania nguya niho twamatigeire agiku no magoka ni aitu Mario Jira ni thabari tari yakinya na riu ri wiro niki wa ndona muigana na kigotho kai muri akumwe kiurai aca ti uguo itonga nyingi nicio andu akuhi tarora nie Njenga Karume Biwoti Sonko Kinuthia Bugwa mundu mukuhi utari mbia ri no kigotho na ndiwe ni hatereire makinya idia ivana ucioke atuike manatho ne mbia Dono na kagoti kare nako. Ekirite ga conductor. Ejira-ini agio. Ejira-ini. Turathie mambura ma Christmas. Riu tu mambura ma Christmas. Ukwendaga atia? Mambura maya ri. Nio ndirakwira atiriri mutikagerie kuria thina. Tondu ithi ndiakwira riu nona cash crop. Ikuo. Uria twi mbere. Riu thaici kiria tuigite ri. Nĩ bithi na cianyu cia gũteithia arĩa matarĩ na kĩrĩa. Gũteithia arĩa matarĩ na kĩndũ na nĩ journalist aingĩ. Ekwenda kũhũrwo haro. Arauga atĩ ndirĩ mbeca ndirĩ. Ũyũ nĩwe kĩgotho ũrauga. Niĩ kĩndũ kĩmwe nĩ njũĩ ndĩ andũ akuhĩ matikoragwo na temper. Tondu ona ngirora uyu maswali baria mothe uburitie na yaruga ono muthini haria ndaku andu akuhe mundu muthini no uyu tondu tariu wiru cire ndibuonia na muithikiria umire center nigetha riu atige fee nyihanyihe oke ngari na 20 kuma faidi yake nitukuonana mwiroreri wa Kameme TV etagwo Chege kuma mwena ngoro ngigucokia moro kuri mundu gwitwo Ngeci wa Kariuki tuonane mwaka ungi Ngeci maro waku ati uthire kuhora kirio